Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidu Beva ya Ngai ertorane nawe na ithuĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. How are you, Mũthoni wa Kĩrumba? How are you? How are you? You are like you can see. How are you? Long time never see. Long time never see. But like you can see, I'm easy. Hey. I'm very well. Yes, it can work. How are you, my dear? Yeah. What's up? Great one, man. You got there. Great one. Have you missed me? Yeah. It's gonna work. Yes, I tell you. Oh, long time. Oh, yeah, that's him too. Niye dikiagereza ngaro hamu. No, renywa mai na ma. Renywa tai. Tima ndiraikara ngai. Renywa tai. Gatheka wo ikare ukamenyereire. Riu gatheka wo menye niko tucanjamukaga nako. Imagine. Na gatheka aka wandeheire free of charge we tondu we ni we ngai. Riu urera ngai uguo. Ndo kore ingi merirageria kuruta nako. Hindu mungethanira mwathani uguo. We ukienengera gaka tucanjamukaga nako. Riu aria na ngai mungethanire uguo. Ukimenya kaura no magianagire na wa Kĩrumba gutire mundu ngimekuhotana nako tondu riu gathega kanako no gathe top na stubborn koguo andu aria angi ni thina mehereirio koguo makiehererio thina na nie thina ucio na ningi oya positive tugaikara ha tugacanjamukaga tukaria tugacambania tugakena ukahemeshene ana kou kwanyu riu tugaikara uguo tukenete thina waku no na thina na munyaka ungi tukaheo arata mendete kameme matuthikagiriria megoko Kenya na kura na Kenya magaikara magatuhura magatwenda tukahorana tukendana makiria riu maundu macio magakorwo mesawa muno haya thina waku no wagiuka niguo wikarite haha thi thina wako angiutigera Mzima Friday Mzima mwatawaranire wega na kucia mundu haha nake mundu mugima ona hata kindu twekira ni kuinainaga ndamwonire live Mzima ainire tukianjiriria nginya kurekia are Facebook live wira wa macini tiganie wanyonetie hanini ri ukanyonia hutia haha gutiri tungekire abotige Mzima ni agotwarithirie wega na kondro igwo rekire Mzima hata kindu wekire no kite rwimbo irira ndagotigera gathuke ni agotwaraga wega agikate andu igwa nake ni ungi utangemya niki akoragwa kirugaruga haha irira ndagotigeire gathaia ni getha riu menye no ndiri gutigagira gathaia ni oneka ena hakiri hani we ni arageria guka Uwe mwega Jesu kagwe agende gote gathaia ri akiristire gathaia ndwe nake rimwe gathaia ri moikera na gatonye gatonye ni mwega tigane rimwe atanyitanagia ukona umete jahiukite erere moikera na wahianyu urari uhoro wawe no aria cia wahi erere moikera na wakirush akiri top Ore ikarera ngomere oyi. Ore ikarera ngoma yake. Laura kagura nani. Utoraga atia. Reke ngure nani. Ona tondu reo no guo. Nie ni hotanaga nawe. We ngoma yakwa. Reke ngure. Kaguru ado na maikara wajuana kwa vilema. Rakarere wawe ngoma yakwa. Gutire mundu mungi rutaira nake. Ona kwa ithani oguo ri. Taru oroita na andu igana taru wiki yo ethirite. Taru ungiorio. Mwarwa nangania. Rau na tiga guku. Kinya na kuunja. Ni muruire. Muruire na maino wale muru. Igua. Riu ni bara ni kuharagania. Na maino cio wale muru ucio murarwa nake ri. Ona ke no ahurwo. Endari na mitugo. Twariria nake wega. Muthenya wa Friday. Tathuri. Nake njira atiri. Twaria nake wega muno. Tathuri. Tungathanire uguo. Akijira muthe ndukainuke. Abothi akuria ni nguhanga. Abothi mukawa burani. Nimera ku ni take away ireka atia. Akijira thiruka mahauja. Unengererio take away. Na ni njikire matumbo thimu-ini. Njikire matumbo thimu-ini. Ucoke riri. Ni kunengera riri. Mucupa igana uguo kwa thota. Hega thota gaka kanini. Thota muiro. Thota muiro. Ni kukunengeria thota uriku. Ucio. Reke ngethie mukawa-ini. Reke ngethie mukawa-ini. Rau na kwenda ugatiriri ona
Ochua kaharia muthu. Kaba mzima leo. Ona kaba mzima. Na ikare, na kajika na ngoma yakwa. Karibu ngoma yakwa. Otoraga atia mzai. Tia dikira cojo. Dogono ine kwega. Dogono itwe cojo. Machango wana muigwana niguo Mombasa guthukire. Wewe aga bake ri. Ndari mwena wa Likoni na Kisauni. Ako kaya mbombo. Kaya mbombo ni marerora biu. Andu ni merora. Ona ku kisa kuhuthia. Ona Doria Kisauni ucio ri. Ona no merorete. No uria kamurimu ucio uratambana utambaga na ihenya muno. Mundu akemenyerera hari. Ni menyerere gwithamba moko maita maingi uria kwahotekeka. Nigetha tukionene atia. Igoro ria maundu mothe tukuga ni kuri Ngai. Riu weri. Togono imuhiana atia. Togono itho tojo ni. Wa thakarire atia mzai. Twarie maundu makiria. Ega ni ndo tareja. Yohana. Emote. Wele ga modora ko ra ndo muthakako. Yohana ku studio. Togono iko yana atia. Kawa karire atia mza nginya guthera. By the way, you're looking very nice. Nduga thengio. Okay. Now, reka twarie bara maturehire. Now. Dogono itwe cojo. Ni maremenyerera. Aya. Dogono kora muhwaini kamundu kana kaigite gakero manika yokira akaririkania andu mekakati mask twikio sanitize withamba tiga ikuriganirwo mwende kuhimbirania amaundu ma kiss and hugs and whatever tituyo tutige babe turwa na ngombe tonduramenyeka ni wa muthemba uriku kana ni Diarama kana ni Lucifer no uria twitikitie ni ati twafuata mawatho twarumirira twemenyerera nake Ngai ni agututeithia tondu Ngai ateithagia witeithĩtie warahuka wega ri na kurinda kureta kuhinde kuurite na kuria kianda biu kwaura ri he muthuri umwe wena ku mai mahana ta maraingira nyumba turamwira atiriri we na wahitirie tiga gwaka hakuhi na ruwi tondu rĩu mũgũnda wake harĩa kenda nĩ harĩ rũĩ no rĩu handũ hake na gũkũ rũgongo rĩ agaka hakuhi na rũĩ tũkĩmũthaitha rĩu rũcinĩ rĩ ira kũraura Kora maya maji tamarathie kuingira nyumba. Ne maya ne maro mena ginya njorori na ciura. Rosine kiroko ri. Ngorire agithama. Maine maigirie nyumba. Kamuira akete nyumba haria rugongo ri na nitũkũmũteithĩrĩria ri. Haria mũgũnda wikarĩte wega ri. Kamuira akete ri. Ambia thamire haha kambe. He kanyumba ke hau kaburoti hau hakomborithagio. Akombore kaburoti ke hau ka mabati. Nyumba ĩmwe hau ũguo. Ambia tware indo. Na ikaraga ika. In fact nita tuhanaine. Ikaraga ika ũguo. Leo we ndakora nĩ hĩndĩ mambatĩte indo. Haya ndakuga atĩrĩrĩ. Mũthuri ũtũ nĩ tũkĩoaine ri. Ndureke tumurutithie indo eto nĩ gũkwana ata gũgũtata fundere ũkuĩte indo ri tumurutithie na ihenya ndokwa batagi na ndigiri twaciruta rĩu nĩ kũmurutithia na ihenya nĩguo ngiume makĩruta thuburia ri na niĩ ndĩmwe na wa nguo kũrĩ mauma wa gũkua ndiro rĩu nguo ri tondũ imwe ciuma na maĩ ri rĩu nguoyaga nganyuguta ũrĩrĩ ngwacati nganyuguta rĩu mũkue na ũrĩrĩ Ganyuguta ndanyita riri ndanyita kinyatha kinyatha giki ri he kinyatha giakwa kire gakura aya na kinyatha giki giakwa kire gakura ri kiari na kiraka kikiritwo wega muno na ndarora kinyatha giki na ndarora kiraka ri ndona kiraka ni kiria haya ndakarairwo wega muno ni bundi gatumi kiraka kiga muno mwena uyu haya kinyatha giki ndarora ri he andu ndahithite riri ciringi 100 meri nuona kinyatha haha hekeragwo mucibi ukathegetha karima ugatoronya na hau thĩinĩ ndahihinya ndaigua marĩ oho na no kinyatha kiuma gwake ndoya kinyatha ũguo ara mucikagua ru niguo ndariguo nderege ndoya gwi kinyatha ũguo oiga gĩkĩ nĩ gĩakwa niguo ndana kũmũhe ũhoro Demoria atiriri hindu egutue ebise hari uguo ndanyita uguo ndikigite uguo kinya muke ndauga na ngoro nĩ gĩakwa na nĩ gucokia kiuria ndeta muthuri ungi atukumuteithagia haya twarugama nake uguo twamwita twamwira rugama hau turaihanĩirie kinyatha gĩkĩ na ithuĩ tũrugamĩrĩire ngĩthiĩ kũmũria kinyatha gĩkĩ warutire kũrĩ kamundu gaku rĩ gaka rĩ gatire handabu kaima hau na gatheti pa
Thugu no express. Wathi yate. Muthikiriria ri. Na Kenyatha. Na thirari no roiga yaku ri. Tiga kumita thirari. No hena bata. Oya muthikiriria. Atauga muthikiriria na. Nyamu ino yaku. Niki kira bata. No hena bata. Naraigwa na nyamu ino kinya kiraka. Anyway, oiga kaba muthikiriria. Kaba muthikiriria. Muthikiriria turi amenyereirwo ni Ngai. Ne kwajia kumethoma hau. Hau ndigitwega muno. Mushara wakwa. Ona mwathani nioi. Ndie ndaturuma. Ona ndururu. Ndariaga. Ifuru mumaina kuga senator Nyiri. Mushara wakwa. Ona mwathani nioi. Ndie ndaturuma. Ona ndururu. Ndare ahuthira. Koguo nu ni akuhe andu. Akirigwa athi kunyaganio muthi akinyaganitie. Kuma randikirwo. Ona ndururu. Ngai ni amuteithie. Niguo ranyaganio muthi. Niguo akuheana. Koguo Nyiri yothe ni matonga. Mayo mucharo. Tondu mucharo uyu niguo ukumaraitira kuringana na coronavirus. In Jesus' name, amen. Na matikorwara. Kwanja hena mushara. Yes. Na ndare ya uturuma. Turenda rudi tachio. Turenda rudi taya. Asante sana Senator wa Nyeri. Ni. Wathie na thutha. Tagithia na haria thutha. Acio reke mebange oguo. Wicekehia kahora. Kwenda. Aya. Kanini kega ri kwira aria manogetio ni kiama kia Jubilee. Eta mwandiki munene. Kumberia nyau. Haya. Ogo no nagetio ni kiama giki. Niguo aragweta. Haya. Kuri matano ndathi haria gatagati. Hakandikwo wega. Tahotera hakiri ciaku uge kana thukuru no hingurwo next week. Magohari kwirandikia mohoro mamuritie. Aratoirire ati. Tahotera hakiri ciaku Tito muri andu agima. Tondu muri andu agima ndira mehutia ringi. Andu ne matiga kuruta stress na andu aria angi. Ithuothe twina stress. Jino iria cingathĩti-inĩ yo. Gira majagwa atumia wari na nyina ithira. Matumia ni atatu. Ndio andu nyitagira ndakwĩrire oro atumia atatu. Tiga ukianirira maundu ka urakiaria maundu ati. Ndiraera u. Atumia ni atatu. Ndiraera u ni ndiraria horo wa micii ene ni ndina mucii. Oranjariria te akorwo ndurenda kunjira unjire ni ndirakuria atiri. Majagwa niwe warigi niwe gacungwa. Majagwa. Na majagwa na miaka igana. Teboro na ndaika ithatu koguo warangie. Majagwa na miaka igana. Kimuhikia ni ahenirie ndo ndacokire kimenya thutha-ini. Atia. Tondu ni ahenetie na miaka igana itatu. Ena kiriu. Daici. Na 74. Ni kairetu. Ewa kire kaire. Ale ko gacungwa. No na wira wa Ngai ndukucigua jigaci na ndari nyona hiki yongi tadi kunegira mwene kwi ndona ene onjera ndio riu thaici ndira ndingiti nyina ithereko nyina ikethera no mutumia wa mukuru na mukuru ni magiri orire na miaka igana riu magiri nyina ithera orire na igana kana 69 nyina ithera tondu riu ena ki aigoro Majagwa niko gacungwa na 70 ko taramenya uri oroiga na kiria Majagwa ndakwire na ki ndiga kwira 74 Majagwa nyina ithera kina 79 hau haya 79 magiri gaka niko kaika kagatagati 76 gaka riu niko wahikiriirie nyina ithera ena ki 76 ndasi kidu magicoka makiona nyina ithera Majagwa mukirta manyitana maranda kutuiga kindu kimwe indu maragirwa na makahura ukahuru ni wena niguo yurume haya koguo nikio tenda kumuigua ni magakuhura tari kuharo uguo kidogo no na mutumia ngunu ukomya mutumia wina nguru auta nguru mutu uguo ungeona reke ndima break ngiya mundu gwitwa Majagwa na ngiona ngua riri ngua mukabira
kioya mukabira nigetha matigaye kugangi ya mukabira ya mundu wa Mombatha no aya ngeni in fact ni ndari hikia mundurufu mundurufu ni mundu ndurufu ni riri no ame matuira githaka maikara githaka ingi maikara githaka mwari ndugu arafu mwari ndugu tuikaranga rwimbo ya kuthira tuikaranga ri koguo we Majangu horo wake urarega ni gukuhuraga na riri na kwaria maundu ma mucii mucene na kuga kera andu Majangu ni athukirie maundu ma mucii haya akaruta thiri cia mucii na githi mutumia ndigwa ni gutumiri no gutumira atumagiria tari kwende ciana cia riri ciana cia mwari ni mwiritu wakwa ciokete kuu ni Majangu we na ciana cigana Majangu ciana cigana tutatarite iria hikire nacio tutatarite iria hikire nacio ri ni 8 no juga konari ageno juga konari again makire yakwa aya ngenao ukimuhikia na cigana ai na cigana ruga cungwa okire na cigana titari to ni ithatu ninya koguo na ithu no tugateithika titari ni wewe no takiri mwana omwe no tukutiga no kuga ni ukiri no gitarwo hau no gitarwo hau ndo gitarwo koguo ru ciothe cia Majangu ni 12 no ru ciothe igwitaga baba ando na oru wega wa uri wega undu ni andu anene agima riu nake riu nendaga riri nenda Majangu e mucine da kunjambia nginya itura rigi kare mutumia wi na mucene muingi ate andu agikire ka ungithi gucambia murume guo twaitania kaundu kanini nenda kunjambia nenda kunjambia agathie kaiga ate riu kuga ndwithambaga ugikoma kana ne mucori tari kwende anikite nguo cia mathugumo cia ciana akaiga de ciaku amogoroki akaiga de ciaku anika akenegenaga nake mudari wega muno ne mutumia ungi wirwo ngo itagwo Manyamboke mutumia ucio nake to mucene akiri naguo na we atumia ne waragia nao akita acio maundu ma mizi ndui ni mamenya kuria ndiracambiri nake o Manyamboke ri nake ndui nake riu ahikitio ni Mwangi Mwangi waku Mwangi neighbor neighbor koguo na mutumia no neighbor ni neighbor riu Majangu orari koguo ni gugucambira Manyamboke ri niwe ndakwiraga riri mutumia ucio ri ona ahikite kuu na Mwangi ri ndu kuri atumia ona ahikite ti othe no kuri atumia matari mitugo miega ni twahetwo riri kourite piu no na kapuri gaka tatu tutendagio ni andu aria mendagia masoda kapuri kanene andu makanyure hau no anekana na piu ni nyabatete ugo ngimura ni ngwambatari ti ndakuhe rugano rugu wahe nyabatete uguo ri na wika ngende na ndagika imwe rugo ni guthira rurathira nyabatete uguo ri akenyona akuria thutha akinjira we ithore hiyo ayoka akihumbira ahumbira ri riu twambatete uguo uranyororoka uguo ukauma nginya iburi-ini twakinya ukinya haria rugongo riu hake ri hau kambi uguo ni nginyororoka ndanyororoka ri nake kana tanyororo ndanyoroki na mwena uria ri mugikomanira ni ithio cio tukigwa haya twagwa uguo tutihubirwo ni iburi ndamwira reke tume akauga reke gukie reke mbura yambe na hindi kambe kuiyurite andu ndugutwika riu ni mundu wena ningi wi nake ucio akorahire thina atia na riu ningikiona atiri uguo Majangu ni akumenya tamenyira wacoka kurwo thutha-ini ni ngimenya atiri uguo rauga kwambe gukia mbura turi iburi-ini ri no uheire iburi ri reke njathe ugiikara hau uri muno to thungu ora niguo njugaga uri muno to thungu ugiikara hau no riu ri ni bata uria ndinaguo ri Majangu ri akurumaga niki na gukuhura Majangu ri kuria kwao wewe tio shopping ni ugoroga ni nguraga uinukaga thaa cigana no nginya korwo ti mugoroki ndangikuhura ati from the blue ne nyinukaga tene thaa cigana uria hekite ni ati kwao ni ndagire ndigutwara kindu ndie ndatwara kindu ni ndiga ciana icio ciothe nawe twara kindu urathi urakora ndatwara urathi kuria ma brother make ndina Mombatha tareke ngurie ni wainukaga tene thaa cigana
Ni twina majagwa gire ni ndaigira ku cihitukite thaa kenda cia ki cio tuku koguo we ni urainukaga ni haya ni ahikire na ciana icio kire nacio na githĩ ndieragwo ati muthuri ucio maciarite nake ni akuharite tene wa muiya mutumia ni ya mbere riaki nake majango akimwira oke maikare gwakwa nake muthuri ucio ri ni ta wakanyuge ni mbugi riu ni ukuhikania ni ngohikania na miaka heyo na miaka heyo ni riu gwetha muhiki wa miaka igana ona tukiaritie atia haya ma icio kimi mukariete atokona ndugituga ndu ndio riu ri ni uri wanjita thogo ndu waigua ngiaria na thimu haha njira twambe turihe ngukwira no wariri no wakamanda no wakamanda ena miaka igana andikitwo ni athia riri guthambia ndege ena miaka igana kairetu pio we umanyerere gatigakurage ukorwo wi very careful ona ndo maraitana ona twaragie ndona no kanjurage anytime kaina miaka igana ena miaka igana hindi karaheirwo ritaya ewo kahikia ni mwana wakwa we sawa njeteria gatue cira mwamenya nireri uramenya nireri ni twamenya kana muri ikaru biu aca maundu ma mweri umwe na ndauga atiriri haha ndigweterera mundu etagirira ciuma ringagwo riria ĩ hiũ njeterere tubange uguo arafu no ngoro ukuracia arafu muciĩ ri ona ngoro ni murathime na kiria ri na twana o ni agukana tuo ni atakiri ciana nyingi twana tutandatu ona akihuthiria wira turakigeige ciaki na mnya no akite gwe na supportete mwena omwe ithe tiguo ire borero athira no wengai we watoraneirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.